Ndonye no gugitema ndiehota gukihinyia na magoka magagituhe uhoro uria tutakiui magatumenyithia maria tutakiui na haria turateo magatwira aca hau ni turite njira ndire tuko tukiambiriria na gatheti ya People Daily na Berene nyambe ngoroge kumenyithia twina muheshimiwa Beatrice Rachi thiini wa studio twina Julie Waweru uria nake ni muthathuri wa maundu ma keoteti tukorwo twikimurika maundu matiganite maria mathiete na mbere gukihutia Nairobi to nyambire munyite ogeni muno makiria oho na tondu ni njui no tuguthie na mbere na handu ndithia ngakinya ngamwira muikie muhwa wanyu reke nyambire mune kanya nigetha mukigeithie mwiroreri na nigetha tukohota tukihote gukorwo tugitwarana tukire kindu kimwe tobi na muhesh thengi muno ne ndamugeithia rucini rwo umuthi nitwagicokeria Ngai ngatho ni muthenya wa umuthi tukimenyaga mathina maria twinamo muno mathina ma covid no aria turahota gukira o muthenya tuhoere aria angi na tuhoe Jehova akirute murimu uyu Kenya na muno tuhoere ciana citu na bururi witu Kenya. Julie ndamugeithia muno eroreri na ngacokeria Kameme TV ngatho ni tondu wa gutuhe kanya gaka ga guka guthathaura maria makoretwo mekwo bururi-ini na gwiciria kahinda gaka ni tuguthie na mbere na kuhinyiriria eroreri murimu uyu andu matige kuga nduri kuo kuria icagi-ini urakora mundu agakwira we wiguite u no gwiciria haria tukinyite ndagika ino matingiaga mundu umwe kana mundu wa mundu moi ugite murimu uyu tuthie na mbere na kwimenyerera na tumenye ati siasa ni cigukana ni ciguthira kira gibata ni ugima wa mwiri waku so it is important gwika maundu maria Ministry ya Health irathi na mbere na gutwira gwikira mask na tigo curia gwikira uria agu ni gwikirwo gwithamba moko na kuensure kwina social distance. Thank you muno. Karibu sana, karibu muno makiria na niwe guthingata maundu macio marerwo ni tondu wina uma na ni wiguite na ni wonete riu haha ona ti cia nginyanirio ona ni woroiga maundu maria wiguite na andu aria uraigwa mahutitio ni homa ino na ni homa njuru muno makiria aikorwo kwanza wina gathina kage ka mwiri uguo ni wega kwirigiriria tondu taru arume tutithia mathibitari amuru ni akoe na maundu mamugiaga na ndamenye riu ahutio ni kaundu tagako gakora ni ugithinekanire tondu andu mathiaria mahotererio ri nginya mundu atahota gukorwo akiuma ri ni wega tukimenyera tukirore thiini wa People Daily karatathi ka mbere nyambe ngumenyithie kwamukira kopino ya People Daily no guthie thimu-ini yaku hinye *550*4# na utume thimu-ini yaku ukurihiro ciringi 10 tu na ni ugukorwo kiamukira kopino yothe ukorwo gitumirwo thiini wa thimu-ini yaku gwiraga andu kubatara gukorwo wina internet kana ukigura bundles ati nigetha ukorwo kiamukira kopino aca thimu-ini yaku *550*4# wagituma nawe tukorwo tukiguria gatheti tukiri undu umwe kindu kiria ikiriirio rito muno makiria ni uhoro wigie murimu wa covid gatheti ya People Daily na andu aria makihutitio ni covid haha ni ndirakiona Bishop Anthony Muheria ni twakorwo tukiaria na wangeci uhoro wi muigie ni muthuri wa gutiika muno makiria andu matangiaria cia nginyanirio mundu tangihenania na ni umwe wa aria marakorirwo makigia na dalili icio no ni arathie na mbere ro wega ni arathie na mbere na kurigitwo koguo ndakiri ugwati-ini no ni akiuritia Kenya na etikia mathina mbere kumuhoera Patrick Amotha uyu nake ni wa kuria kwa ugima mwega wa mwiri acting director general ministry ni ugima wa mwiri hena Justice Murunga uyu ni gukua arakorirwo akihuruka kumana na Justice ya Murunga no akuria Matungu mubunge wa Matungu ni arakihurukire hena Mohamed Hatimi na Jacqueline Njoroge oje Njoroge nake ni arari murigitani kuria Thika level 5 hospital wigitire muru na mwari ni tondu kwirigiriria ni kwega gukira gukihonia oro hau People Daily ni kireirio horo wigie ungania wa irore uria wirigiririo ukorwo ukirugurio muthenya wa rucio ni tugukorwo tukiaria horo wigie ndeto yo ni kuonania riu gatirira kanya kage igaga turatia tukiuga ihiri tuhingurirwo mirango ni tuhingurirwo mirango ni tugukorwo tukiaranithia na atongoria aria mekinyitie thiini wa studio cito na ngwiciria hakiri o bata tuhutie ro haha mweshimiwa uhoro wigie ungania wa irore uroreka gukorwo kirugurio kuga muthenya wa rucio gutire na kanya kurere makuritwo makiuga aca
nĩ tweo hinda nĩ twambe tunanĩre nyũng'wa tũiguithanie nĩ wamenya maũndũ no marathiĩ na mbere o tũkĩaragia koguo hena arĩa mararora draft ĩyo ũrĩa ihana na nĩ njũĩ no marauna makĩroraga harĩa andũ mareoria ciũria na no kũrathondekwo koguo nĩ ũndũ wa kahinda karĩa keho na nĩ ũramenya nĩ kahinda gakoragwo na framework andũ nĩ mekuona maũndũ magithiĩ na ihenya no nyende kwĩra andũ aitũ na nĩ njũĩ andũ aitũ nĩ arakaru mũno koguo na tũkĩaria ndeto icio nĩ njũĩ no tũkũrumwo no nĩ wega kũheana ndeto gũkĩra gũtiga mũndũ ariũragio ciũria maũndũ mahĩtũkire tene koguo reke tũrumwo no nĩ tũheane ndeto ĩyo na andũ aitũ manyite ndeto ĩyo na mũthenya ũmwe nĩ marĩũka kũririkana atĩ kwarĩ airĩtu mokĩraga kĩroko kwarĩ anake mokĩraga kĩroko na makauga ũndũ ũyũ nĩ ũgũka gũteithia rũrĩrĩ na tũkiugaga gũteithia rũrĩrĩ tũtirarĩria rĩu ndeto ici mwaragĩria cia siasa nĩ ndĩrenda kwĩra andũ aitũ nĩ mũronire mũthenya ũngĩ andũ makanyitana andũ anini inyuĩ mũtiugaga mwĩna kura nyingĩ mũno no andũ anini maranyitanire senate na nginya andũ ao marona atĩ nĩ mamena andũ kũrĩa senate mathiaga na makamatetera na ndeto ciao cikaiguo na mũraga mbeca rĩu mũnene nĩoka na formula ateithie formula ĩyo nĩgetha tũtikanacoke handũ hau rĩngĩ ningĩ nĩ mwanjia haro gũtirĩ mũndũ ũgirĩtie mũndũ gũkĩra 2022 gũthiĩ kũhũra kura kĩite mwĩre andũ aitũ gũtirĩ mũndũ ũkĩte agakũnyitĩra mũcinga akwĩra ndũgokĩra gũthiĩ kũheana kura yaku kwĩ mũndũ ũrĩa wendete koguo tigana na ndeto cia 2022 aborera mũtũrĩre wandu wanyu mĩaka mĩingĩ 50 ĩngĩgũka tondũ ndĩmwĩre na ndikamũhithe kĩroko nĩ atĩ president wanyu wa mũico President Uhuru wa Muigai wa Kenyatta no ũgakorwo wa mũico thĩinĩ wa kuma central mĩaka mĩingĩ gũka tũtikona rĩngĩ tũkwamba gũikaranga no tũngĩtĩkĩra gũthiĩ ũrĩa aratũbanga tũgũkorwo hau na no mũhaka marĩtũcaragia nĩgetha ũkauga ũrĩa kũhana yes na noguo we arauga ndikwenda rĩngĩ nguona rũrĩrĩ ona rĩmwe to mũgĩkũyũ rũrĩrĩ ona rĩmwe rũkĩrĩa thĩna atĩ tondũ harĩa igũrũ mũndũ wakwa ndarĩ ho thank you kũrĩ andũ marauga nĩ tũrateng'era mũno nĩ tũrahanyũka mũno makĩria na nyitithanie na mĩario ĩrĩa ima kwĩ mheshimiwa Beatrice nĩ atĩ gũtuĩkaga mũthuri onaga kũraya aikarĩire njũng'wa gũkĩra kĩmwana kĩigũrũ rĩa mũtĩ nĩ ndĩramenya he maũndũ maingĩ mũno makoretwo makĩario kũrĩa matũũra-inĩ no ndĩrenda kũmera harĩ ũhoro ũyũ wa BBI ũrĩa ũbangĩtwo haha no mũhaka twĩtĩkie Uhuru Muigai wa Kenyatta tondũ nĩwe mũthuri ũrĩa twĩ nake na nĩ kuga atĩ rĩrĩa document ĩno ĩrathondekagwo na nĩ ndaririkana hĩndĩ twarĩ haha mwaka ũcio ũthirĩte na gũkorwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno na ũndũ ũmwe mekwenda kũmenya nĩ atĩ nĩ tũrageririe gwetha mbia na specifically ndĩrenda kwarĩria andũ gũkũ gwitũ gĩturũ gĩa gatagatĩ atĩ mamenye he mũthenya tũrageria nginya kũrakinyire handũ magavana maranjia kuga gũtirĩ ũndũ tũgwĩka county nĩguo gwatuĩkire atĩ nĩ maikara thĩ nĩ mokanaga formula gagwĩka atĩa gakwamba gũtũtwarithia nginya mwaka ũyũ ũke gũthira ndĩraigua ũguo nĩkĩ nĩ tondũ wathoma BBI na tũrera andũ aitũ mũndũ nĩ ethomere BBI nĩ tũtige siasa atĩ nĩ no mwaka heo hard copy angĩkorwo he mũndũ ũyũ ena hard copy rĩ photocopy okorwo ndũkũhota gũthoma hard copy rĩ hena iria ciratamba mũtandao-inĩ soft copy turaiga andũ methomere na wethomera nĩguo kũmenya atĩrĩrĩ thiri wa document ĩno ĩgwĩtwo BBI nĩ atĩ wa mbere angĩkorwo he andũ megũkorwo mena ũguni mũnene nĩ andũ a Mount Kenya tondũ kũrĩ proposed additions icio ciratuĩka cia andũ 70 nĩ tũĩ wega atĩ iturwa cia Mount Kenya especially the counties namba ciao ciigũrũ gũkĩra iturwa iria ingĩ nĩ tũkoretwo tũkĩigua complain atĩ wathiĩ na gũkũ ũguo North Eastern nĩ ũgũkora atĩ per capita ĩrĩa ĩraheo mũndũ
na maita maingĩ ĩtuĩkaga translated guoka ũhoro wa bursary ta kũrĩa gwitũ Kĩamba nĩ ũgũkora maita maingĩ nĩ ũkũigua nĩ megũcokia ngatho atĩ mheshimiwa nĩ aramoneire 2,000 but 2,000 rĩ citikoragwo cimaiganĩte no rĩu twathiĩ na ũhoro ũyũ wa BBI rĩ ĩngĩgathiĩ tuĩke atĩ nĩ yatuĩka mawatho marĩa marehetwo nĩ twahota kũmatonyia rĩ nĩ kuga atĩ for example ta gwitũ Kĩamba kwĩ andũ the total population nĩ 200,000 me kĩndũ koguo nĩ kuga rĩrĩa kũroka kũgayanwo rĩ ũhoro ũyũ wa additional seats rĩ nĩ ũkwahota kũheo gĩtĩ kĩngĩ kĩmwe kana 2 what does that mean it means nĩ ũgũkora maita maingĩ arĩa makoragwo nominated rĩ matikoragwo na kiti attached to them koguo in this instance wakorwo atĩ mwĩna mheshimiwa umĩte kwanyu rĩ marĩ erĩ kana marĩ atatũ rĩ the equalizer maita maingĩ koragwo nĩ mbia iria maraheo iria marĩkanĩire gĩ CDF koguo angĩkorwo CDF mheshimiwa aheagwo 100,000 o mwaka nĩ kuga marĩ atatũ kuma kwanyu rĩ icio nĩ milioni cigana 300 milioni 300 rĩ nĩ atĩa citegwĩkĩra andũ aya aitũ twanjie gwĩciria from that angle na thiĩ na mbere na kũmera atĩrĩrĩ tũtige kũhũra siasa cia 2022 now twambe twĩciria atĩ kũngĩgakinya 2022 mũtongoria wa bũrũri ndagakorwo aimĩte gĩturwa gitũ rĩ kũngĩgakinya rĩ tũgatigwo tũhana atĩa koguo twambe twĩmererie gaka ke haha ũguo andũ nĩ matige kũmĩhũra mateke matarĩ marathoma nĩ moe ihinda mathome na mathikĩrĩrie andũ arĩa tarũ Kameme mũrehaga twaranĩrie ngatho cia mwanya nĩ wakĩigua ũrĩa maũndũ magĩkarĩte acio tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũrĩka maũndũ mothe no tũkũhutia ũhoro wa BBI na atumia nĩ tondũ kũrĩ ona kaũndũ gataraithĩra na wega reke tũtarĩrio nĩgetha tũmenye arĩa marauga ũguo ũngĩ nĩkĩ atumia mũrũgamo wao nĩ ũrĩkũ macio nĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrũnga ũmũthĩ rũcinĩ etĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ arĩa hothe ũragĩtwamũkĩra ũkĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka ngathĩti tũmũrĩke Daily Nation maũndũ marĩa ĩkĩrĩirio ritũ karatathi-inĩ ka mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ marĩhi ma thukuru na aciari gũtuĩka maya gũkorwo makĩhinyĩrĩrĩka hanini nĩ tondũ wa ũrĩa gĩthomo gĩgũkorwo gĩtwarithanio na mbere na tamu nyingĩ gũkorwo ikĩnyitithanio na nĩgetha gũtikagĩe mwaka ona ũmwe ũkũra macio nĩ mekĩrĩirwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ũndũ ũngĩ wĩkĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa magũkorwo magĩtongoria kũhũrĩra ndebe BBI haha hena Anyang' Nyong'o, James Ongwae, Alex Tolgos, Irungu Kang'ata ni seneta wa kũrĩa Murang'a, Hassan Joho, Junet Mohamed, Charity Gill na Lee Kinyanjui acio nĩ amwe arĩa marakĩoneka gũkorwo magĩkĩrĩirwo harĩa mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo magĩtongoria ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ BBI o ũndũ ũmwe na ma-governors haha Kĩanda nĩ kuona mũndũ ũgwĩtwo Clive Oparanya, Isaac Ruto ũyũ ndakĩrĩ wa chama cha mashinani nĩ matukũ mahĩtũkĩte haya Amason Kingi, Dennis Waweru, Anne Waigũrũ, Maina Kamada wagĩthiĩ ngathĩti-inĩ icio nĩ ũgũkĩona ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa makĩarĩirwo megmainie na ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ BBI nĩ tondũ hatirĩ gũcoka na thutha nĩ tũrathiĩ na mbere na mũthenya wa rũciũ nĩrĩo ũrugũria wa ũngania wa thaĩri ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩhanĩka gatagatĩ ga mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ twagĩtwo gũkorwo tũkĩhutia ũhoro hanini haha na atongoria arĩa twĩna studio nĩ ũhoro wĩgiĩ Nairobi County ũngĩthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Star nĩ ĩrakwĩra ũhoro wĩgiĩ BBI na ũhoro wĩgiĩ gũtirĩ gũcoka na thutha ũhoro wĩgiĩ rĩu nĩ ta kwagĩa na mbara kana kũringithanio gwa ciongo gatagatĩ ka arĩa makoretwo magĩtia mendekithia nĩ tondũ gũtirĩ na ihinda rĩngĩ rĩrakĩongererwo rĩa kuonanĩra njũng'wa kĩrĩa kĩho nĩ tũrĩ okorwo nĩ kĩega okorwo ti kĩega tũtigane nakĩo nĩguo Raila Odinga arakorirwo agĩkiuga na andũ arĩa magũkorwo makĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere nĩ makĩandĩkĩtwo hau Janet Ongera, Sarah Mwiria, Junet Mohamed na Dennis Waweru arĩa magũkorwo magĩtongoria secretariat hau Kĩanda hanini nĩ ũhoro wĩgiĩ Nairobi County mbica ndĩrona haha ũguo o ũtogũrwo na thĩinĩ wa screen-inĩ yaku gũkũ mwena ũyũ ndiramenya kana nĩ randani thutha wa Nairobi gũkorwo kĩherio takataka ũguo nĩguo Nairobi yatariĩ tene nĩguo kũraki nĩ kũringithanio ũrĩa Nairobi ihana na ũrĩa yatariĩ na wakĩona mbica ĩ hau ĩrakĩonania tarĩ Siramu-inĩ na rĩu thutha wa general gũkorwo akĩoya wathani ũguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte
tugo tukiaranĩria na Muhesh nigetha akorwo agĩtwĩra kana nĩguo kũrĩ kũrĩa ground kana mambo ni tofauti. Tulinyitania ndeto na ino ĩkĩrĩirwo thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Karathani ka mbere ndĩrona Sonko haha akĩhũra thimũ ena tumecitaga mabringi kana mũcitaga ati rĩu no mara indo cia goro mũno cia dhahabu haha Sonko nĩ tũgwĩkĩrwo mbica nĩgetha tũkorwo yeni ũcio no akĩona akĩhũra thimũ ũrĩa akĩmenyerete matukũ mana hau kabere arĩ na thimũ ya mũtongoria wa bũrũri amũhũragĩra direct agakĩmwĩra rĩu mũnene ũkuona atĩ he mũndũ ũrenda kwarĩrĩrio maũndũ ũrakĩmwona atĩa no rĩu ti kwega kũratuĩka nĩ kũrĩra ararĩra. Muhesh Rachi nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere Nairobi hana atĩa tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna ngucanio na mbara ndio tondũ nderirwo niĩ nwamenya nderirwo wa resign rĩ maũndũ mothe megũkorwo me mega kĩera mwathani kone niĩ ndũmaga Governor Sonko arĩre ĩkĩndĩhere no rĩu tondũ ndĩnjana nĩ ararĩra rĩ rĩu haha nĩ ũhoro mũritũ rĩu we Jehova ũrĩa igũrũ we nĩwe ndeto ya Nairobi tondũ rĩrĩ niĩ ndingĩmenya kĩrĩa kĩratũmarĩre no ndĩmwĩre ũũ o ihinda na ihinda rĩao na no hoye Ngai mũno atĩ Sonko nĩ arĩmenya Jehova nĩ ũheanaga wathiĩ handũ waheo kanya ga kũruta wĩra atĩ nĩ Ngai ũkoragwo ũkũhete ga season kau na hakinyaga handũ season ĩyo Ngai agũkaga kwĩra atĩrĩrĩ haha season ĩno nĩ ndamba kũmĩhinga wambe wĩke kaũndũ kangĩ nĩ ngũgũcokia season yaku njega rĩrĩa akamenya ũguo ndakarĩra ndakandĩkĩrwo ũguo ndona erwo the wailing governor ndagakorwo wailing governor akamenya my season ihinda rĩrĩ Ngai nĩ ahe either nĩ punishment tondũ rĩmwe Ngai no akũhe kĩboko nĩ maũndũ marĩa twĩkaga tũkariganĩrwo andũ arĩa tũthiaga tũkarutĩra wĩra nĩ andũ a Ngai atĩ Ngai akũhete privilege ĩyo we wambe ũrũgamĩrĩre andũ ake na tondũ we niĩ ingĩaria cia governor nĩoĩ atĩ ũmũthĩ ũyũ niĩ ndaumire wĩra nĩgetha ndĩmwĩre ũguo eraga andũ ũyũ mũtumia nĩwe mũru ũyũ nĩwe wĩkaga kĩnarĩ ngiuga ciana ciakwa kaba twage no Nairobi nĩ nene kũngĩra kore niĩ ndũmaga njĩke atĩa Ngai aremũteithia ũyũ no ũrenda kũmũraga tondũ nginya maũndũ marĩa yakoretwo kiuga onokorwo nĩ gũkua hena mũtũrĩre ũngĩ thutha wa gĩkuũ maũndũ we nĩoĩ macio mothe gũtirĩ hĩndĩ niĩ njĩra wĩ wa Jehova ũtangĩgĩtigĩra gĩkuũ na ndũngĩarĩria gĩkuũ ndũ nĩoĩ mũthenya ũmwe no ũrĩkua koguo rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũmũraga ũroragwo nĩkĩ andũ aingĩ mokaga nĩ wega kuga andũ aingĩ tũriganagĩrwo atĩrĩrĩ wanyitwo guoko nĩ mũndũ ndũkanecirie we nĩwe wahaica ngathĩ ĩyo nĩ hinya waku tũriganagĩrwo mũno ũrĩa president atwĩkagĩra na rĩmwe nĩ atũnyitaga nĩ mata ciana ciake na agatũtwara rũgendo na agagũkinyia handũ no we ũgĩciria na gĩthũri gĩaku atĩ we nĩwe watwĩkire ng'ania nĩ ũndũ wa wendi waku gũtirĩ mũndũ ũtwĩkaga ng'ania nĩ ũndũ wa wendi wake gũkoragwo na teamwork na nĩ ngenaga mũno rĩmwe ndaririkana ũrĩa Rose Kĩmotho augaga atĩ we roraga ndũngĩtwĩka we ũkuga nĩwe ũthondekaga nyamũ ĩno wĩ wiki ũkoragwo na team mũnene anyitire mwanake ũguoko kuma rĩrĩa atwĩkire senator no we ũngĩũkĩra bari uge kura ciakwa nĩ nyingĩ atĩa andũ arĩa mokĩrire kũnegera mũnene kura rĩ nĩo makũheire koguo ciaku iria ci igũrũ rĩ nĩcio kura ciaku please gĩtĩo gĩkanjania hau ũkamenyaga mũthuri ũyũ ũgwĩtwo president wa Mũigai wa Kenyatta nĩwe watũma niĩ nginye harĩa nginyĩte Ngai arĩmũheaga hinya na akamũthu ciana ciake na tiwe rĩu hau naho niĩ ngwĩra Sonko na ndikũmũhitha tiwe wetuo nĩ Ngai na andũ arĩa monire kĩndũ thĩinĩ waku na tondũ wathaka nao nake Ngai nĩ egũkuonia tiwe Nairobi ũramĩona ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na njĩra hana atĩa kuma hĩndĩ ĩrĩa General Badi agĩkorirwo agĩkĩnengerwo maũndũ mamwe ma Nairobi ndikwenda kwaria ũru no ũrĩa nguga na kĩmombo nĩ atĩ you cannot compare
it's not comparable. Ona hari ugo, I think it's not comparable. Wira uria General Badi ekite ni muingi muno. Kumia horo wa infrastructure thikũ ici hatire handu ũgũthiĩ Nairobi ukore ati ni urakinyanga ndoro. Nĩ kũrakinyĩte handu we Nairobi ni ta we gĩcagi. And Nairobi is a capital city ya bũrũri witũ. Koguo nĩ ũkũ imagine image iria irarehete. Na nĩ ngũria Sonko. Gwĩciria ũngĩthiĩ ũremwo nĩ wĩra rĩ. Kiria mundu ekaga is to retire in an honor manner. Tondu riu guku gutinda akigucania ta ni kuigua some funny conversations. I think ona haria ona kugikorwo kwina andu aratigitie me supporters yake ri. The more araria ri, the more arathi na mbere na wika atia na komate. Yeah? Koguo mundu mugi ni endaga akeita kamucamanio. Akoria atiriri ni hadatereire makinya kabisa na gutwikaga atiriri ungigathi wone wihia waku ri uthie uhoe kuoherwo ri gutire mehia gutwikaga matangioherwo but the more you continue doing what you're not supposed to be doing itwikaga very irritating yeah koguo ni ngumwira eiteka mucamanio na mundu ni atikaga ona some holiday akamware Kenyambe tondu ona riu ona tiri wira ndiraruta wa maana ri ndiete kamucamanio ndioe tufia twakwa tunini thie handu hana huruke na athie kou ri ndagathie na maundu ma you know this bling bling ile ati ni melanda uende tu pole pole ujite pahali uketi we uria tiriri ni hahau then when you coming back ogo kabe kindu kieru we very refreshed and who knows Ngai no akuhe favor ringi utwike mundu gwika atia ugwitikirika ni andu aya thank you no ndo mwe ni ati kuma riria twagikiririe Badi ni Ngai ni enda Nairobi na hau no ndokire ngithoma githomo kimwe ati ungiheo wabici ni mundu na uge nima ni ndirenda gucenjia ti besha the determination na dedication ya gucenjia tondu Badi ti besha nuona uria twamugia na besha twathi guthondeka budget ona riria twanjirie na supplementary tukamiruta no arathi na mbere na reke ngwire undu ungi andu aya monaga maruta wira kwa jeshi he githomo twagirirwo tuthie tuthome ku ona ithuothe na nikio wona mavururi maya mangi Israel, US, ni meda ciana ciao ciambe cingire thiini wa army ma volunteer when they are 19 matathiete gitumi ni ati values iria okuma nacio ku igagucenjia muturire waku no uria wonaga indo no uria acio andu marora kindu ukona nima mena grace ya kuga ati nyamu ino ni ya bururi na no muhaka patriotism yakwa make sure ni da protect ogwo niguo muthuri ucio araruta wira thinya wa Nairobi 24/7 na timu yake no kwina ngia kou ni kavanjarie ndemera atwathondekire nyamu ino tucenjie Nairobi andu mone nima no gukorwo Nairobi capital city Rwanda beyond Rwanda na ndirenda ndimahoya andu acio NMS haro icio nyingi tiganai nacio rutai wira gwo president arenda rutai wira ota general uria araruta wira tunyungu tutu turutite na guku ministry-ini tiga kurehe ku indu ya andu makua kamutugo matura nako na kuria ukareha kundu kungi ugoka ukanjia shushu nyingi matigane na icio ni ciguthukia ona kwina andu igwa marathie makaruta giko makageria guka guita nigetha kuoneketa Badi atararuta wira no acio ni ara mararihwo ni Sonko ni kaba kwaria ma acio matige kurihwo na andu acio ni mareka uru ona muthenya ungi ni ndronire haria Gikomba mundu agathi agaita bara igiri agaita takataka no nyende kwira macivu riu ni manjie korora nao wacemania na mundu ureka uguo ni ambe oho tondu riu we wathie
weka waganu nigetha ndu uguo niguo mekaga tene twariga takataka ndikuagwo niki imagine twagora takataka na takataka ugathie mundu akarogota takataka mwena ungi zone ingi ugoka ukenderia andu angi I mean nikio wonaga mbeca icio ukarigwa atiriri twariha mbeca nyingi atia cia takataka no na nyende kuhoya tariu thaa ici kwena innovations nyingi muno ene uyu muthi uyu ona tuge ta marigiti no methondekere handu ha guitaga takataka yao ne thondekwo ne korwo ya guthondeka bio yao na thitima ciao o kuu thoko-ini koguo no mwaka tuthie tukirutaga ndeto ici cia gukua takataka na twanje gwiciria innovations ingi cia guthondeka thengio muno makira no turathi na mbere na gukiaraniria ndiwe uikaraga Nairobi mwena uriko maundu urona macenjetie na njira hana atia ni hega kana ti hega haria hega tukoga ni hega haria tari hega tukoga ti hega ngatheti ya People Daily thiini wa thimu-ini yaku hinya *550 *4# ni gukorwo kiamukira copy no ya People Daily thiini wa thimu-ini yaku koguo wihikahike thaa ici nigetha tugithii na mbere kumurika maundu matiganite maria mekirirwo urituro nawe tugurie feji hamwe nawe karatathi ga keri thiini wa People Daily ni horo wigie CEO wa TSC uria ugukorwo akiritaya kana agitiga wira Radiant Zomo thutha wa ihinda riake gukorwo rikeinikiriria niwe ukoretwo ari muikarigiti wa TSC karatathi kana baigire ni ahuretwo bica hau na warawiga aria magukorwo kana urio guka thutha wake akorwo agikirira uhoro wigie wandikani wa arutani na uhoro wigie kugacirithia githomo na njira nene akiaria maundu maria we ahotete gukorwo akigacirithia thiini wa kamiteo ya TSC karatathi gakana mutongoria wa bururi ni magukorwo makiruguria uhoro wigie ungania wa irore ica ikuhi kuma muthenya wa rucio na kahinda kau karatanywo kuoya wiki imwe tu na maroiga ona mekuoya milioni nyati milioni imwe ti Uhuru akiugai no ti general ciao mena mundu gwitwo Odinga haya karatathi gakana uhoro wigie wici wa ciana uria ukoretwo ugitwarithio na mbere karatathi ga gatano ni wikirirwo muno makiria handro na Minister Cherugui akiuga ni magukorwo makigarira na ndeto yo na aria magukorwo makinyitikana na mahitia macio kana aria makunyitwo nginya makigura ciana riu ciana iragurwo ta Britania kamuthuguiti karia kohagwo ka ng'ori riu ina ciringi 30,000 ati ni ukuona mwana Nairobi maundu macio ni moru muno makiria na aria makoretwo magika maundu maya ni makoretwo makihitia muno makiria na Nairobi nio ekuite Britatha ni tondu ni kuo ciana irakiendio ta thwiti karatathi ga gatandatu uhoro wigie COVID-19 na micii mingi gukorwo iking'etherwo ni kieha thutha wa andu ao arata ao aciari ao gukorwo makinyitwo ni murimu uyu na by the way tufuri ni tuihuru ni wega kwimenyerera ti miario yakwa ni ngatheti yandikite nginya tufuri ni tuihurite karatathi ka mugwanja PS Mochache Susan Mochache wa ugima wa mwiri gukorwo akiuga uria KEMSA ya gararire mawatho na igituika ya gute mbeca kana hindi ya mbeca cia ungumilio na njira nene muno makiria kandarathi kuna kuo ciahea na gutathwiti ni urenda kandarathi ndugiuke wathi cito tigukiraria macire maundu maria makoretwo magithii na mbere gutuiranio namo ni tondu andu aria makoretwo makienda guthukiria mutongoria wa bururi wira uria akoretwo akiruta no horo wigie gutinda magiukati utinda magithiurukia andu oho ni kuri na Kenya ri kwina vaccine irarutithio wira guku bururi-ini na Kenya eri ni mathimitwo ni marikitie guthimwo ni wakiona hau haria kamuico-ini ni urona kuri na mwihoko Kenya ni marerutira gukorwo magithie guthimwo uhoro wigie tukorwo tukimenyekana na thio tukorwo twina vaccine ya gukorwo tukirigita murimu uyu wa COVID-19 eri ni mahetwo vaccine yo nigetha tuonekana ni gukorwo ikiruta wira ta iria iragituika 90% 93% ikuria mwena wa America guku Kenya ni twambiririe mutaratara ucio tutitigitwo na thutha muno ni tondu no akiwa Kenya eri ni marikite gukorwo bakiheo janjo yo nigetha ikorwo ikioneka uria gukorwo ikiruta wira na ingi ni matanyitwo gukorwo makiyumiria na nigetha makorwo magithie guthimwa kuheo janjo yo nigetha na ithio tukorwo tukiri o ikinya rimwe mbere na king'oki giki gicoke thutha witu ni tondu ti kwega na ni wega kuga ti kwega haya tugicokereria ndoka nyambe njoe gatheti na ihenya na ni wega tondu ndi gucoka gatheti ni ngumenyithie People Daily no utikire gukorwo kioko pio to he maundu mothe ti maundu mothe ndahinyia
nĩ maingĩ mũno makĩria mangĩ ndahutĩrio ro igũrũ thiĩ thimũ-inĩ yaku hinya star 550 star 4 hash star 550 star 4 hash utume kopi ĩyo yothe ũgũkorwo wĩna thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ndũrabatarania gũkorwo wĩna internet kana bundles yera twaricia BBI hanini ũiga ũhoro wĩgiĩ gakundi kanini ithuĩ tugaga nĩ ithuĩ tũrĩ aingĩ nĩ ithuĩ twĩna kura nĩ ithuĩ atĩ Ngai tonga no nĩ tũragagirio thĩinĩ wa Senate tũraga nginya njĩra atumia na BBI kũrĩ maroiga tutiroretwo no twambe tũrore ũhoro wĩgiĩ gĩcigo kĩa gatagatĩ ka bũrũri kĩrateithĩka atĩa no ũhoro wĩgiĩ BBI. Wa mbere ũngĩrora thĩinĩ wa document ĩno no ũrore mũno section ĩrĩa yarĩ ya validation nĩ ũgũkora kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno andũ maragĩriria mũno ũkaigua andũ a mũciĩ makiuga ndeto citũ cia kahawa ndeto citũ cia macani ndeto citũ cia iria magoka makauga ithuĩ nĩ tũrenda kũmenya mũrĩmi ahana atĩa ithuĩ nĩ tũrenda kũmenya before twĩke maũndũ maya mangĩ mũtũrĩre wa andũ aitũ ũkũhana atĩa no wacoka thĩinĩ wa maũndũ macio mothe ũcokaga ũkeyũria mbeca cikuma kũ nĩgetha ũhote kuona indo icio nĩgetha ũhote ona counties cianyu cihote kũhota kũruta mawĩra macio tũrauga na hau nĩho munene arorire kahora akimenya itarĩ ndĩrarĩria ndeto ici ciothe ndĩreoria nĩ andũ aitũ no mũhaka ngĩethe nĩ atĩa ngũthondeka nĩgetha mbeca cithiĩ mũciĩ nĩgetha andũ mahote gwĩka atĩa kuona mbeca icio nĩgetha cihote kũruta wĩra ũcio wa kahawa kana agro business iria andũ maretha startup nĩ andũ aitũ aingĩ mekaga startup businesses no kona mũndũ nĩ arathiĩ nginya ndĩrathire kũndũ na gũkũ Nyandarua ndĩrakora a very young couple nĩ marathondeka fruit ĩno ĩtagwo pomegranate kana ĩtagwo atĩa ĩni nĩ mahandĩte you know ukona mũndũ ũcio ena vision no nĩ ararigwo gwĩka atĩa tondũ nyamũ ĩno ĩhandagwo South Africa kana Egypt maũndũ macio nĩguo mũnene ararorire thĩinĩ wa na ti mũnene wiki ona ithuĩ nĩ twaroraga tukauga atĩrĩrĩ andũ aitũ nĩ marirĩte mũno nĩ ũndũ wa biashara ciao mĩgũnda yao tũgwĩka atĩa nĩgetha thĩinĩ wa document ĩno ndeto ciao cigekwa proposals icio cigakuo na no mũhaka cikorwo proposal cigũthiĩ na mbere na cituĩke atĩ policies cia gũteithia andũ aitũ koguo 70 constituencies tũrarĩrĩria nĩma mũnene na wendi wake akona nĩ cithiĩ guothe no ũkona andũ arĩa mara benefit 80% 90 Central Province gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo nĩ atĩ kuma 2002 rĩrĩa twanjirie CDF nĩ wonaga CDF ĩthiaga na parameters cia population poverty na maũndũ macio na land mass naki na noguo tũgayaga mbeca cia county ugakoraga mũndũ arathurwo nĩ andũ 5,000 CDF yake ni 150 million we urathurwo na andũ 165,000 CDF yaku ni less ni 100 million no ningĩ acio hĩndĩ ĩrĩa mekaga boundaries commission ya boundaries rĩrĩa yathondekaga ugakoraga kũndũ kũu mathire na makĩgayo more constituencies gukira kundu kuria nginya Nairobi eno kundu kwina andu na nikio rona Nairobi ena mathina maingi muno makiheo constituency less tugoka riu twakinya guku county parliament kuria riu uagirirwo mukorwo na power ya guthi go push policy yo ri mutire na andu tondu constituency cianyu ne nini andu anyu ni aingĩ no aya constituency ciao ne nyingi na andu ao ni anini marahota gwinya gutwara ciana ciao ruraya na mbeca cia CDF cia guthomithia basari we basari uraheo ukageria kugayania 5,000 itirahota na gutwara mwana umwe cukuru na hau no ndĩrenda andu aitũ marore ati tutikana thake na muturire tukiugaga ati tiga kurehe ndeto cia presidential
campaigns thĩinĩ wa BBI rĩu nĩ ndĩrenda kwĩra andũ aitũ ndamũthaitha tigai kũrehe ndeto cia presidential campaigns citirĩ thĩinĩ wa BBI. BBI tũrarĩrĩria atĩrĩrĩ mbeca cigũka atĩa kaunti yanyu atĩ ona president athi niĩ ndikũmaka president egũtuĩka tondũ nĩ njũĩ thĩinĩ wa kaunti citũ 35% icio tũrarĩrĩria cigũka tũcoke tuongerere cia constituency koguo twagayania constituency wega rĩ ũgũkora rĩu nĩ wanyihia at least from 165 ũgũkora mwena constituency igĩrĩ na mũndũ ũcio nĩ egũkorwo na mbeca cia gũteithia andũ acio na ateithie ciana ici ingĩ. Haya na ũkĩongerera hau ũhoro wĩgiĩ ũrĩa gĩcigo mũgĩtinya kĩrateithĩka beũ njĩthĩ na inyuĩ mũroretwo atĩa kana maroretwo atĩa no ũkuoya ndagĩka second cigana nĩgetha twĩkĩrie nĩ tũgũcokereria. Beũ njĩthĩ mena benefits nyingĩ mũno na imwe nĩ iria twĩtaga cross cutting. Tarĩu guoka ũhoro wa nĩ tũrathumbũragwo mũno ũhoro wa tenders mũndũ nĩ athiĩ nĩ a supply nĩ eka atĩa no ũhoro wa marĩhi ũgakorwo nĩ waikara mũno ũgakora na ũmenye waigĩrwo rĩ nĩ ũrathiĩ tũkahoya kuma gwĩ bengi koguo interest ya bengi no ĩrathiĩ na mbere na nĩ ngũcokeria Uhuru ngatho mũno mũnene witũ nĩ tondũ nĩ ũgũkora nĩ ahũranĩte akahũrana no ũndũ ũmwe ũkoretwo wĩ ta switch nĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ ũndũ ũyũ ndũrĩ watho-inĩ nĩ gũkorwo na presidential directives no ũgakora kwĩna wrong officers mataratĩĩa ũrĩa mũnene wa bũrũri araiga koguo with the prompt ũkona na mathĩna marĩa maratũire namo marĩa matua ku engage thirikari kũruta wĩra gwakorwo gũtirĩ na umithio na the same also applies kũrĩ atumia. Ũhoro gwa atumia nĩ gwenda tũkorwo tũkĩũhutia na ũithĩranu makĩria nĩ tondũ kũrĩ amwe meyahũrĩte na marakorwo makiuga aca tũtiroretwo ũrĩa kwagĩrĩire tũtobe twĩkĩre nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria na ndereti ĩyo na tũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩa maũndũ maikarĩte haha tũrera na atĩrĩrĩ nĩ twambe tũmĩmũrĩke nĩkĩ kĩega kĩho nĩ tondũ kũringana na Moesha Rachi arauga ũhoro wĩgiĩ ithima na rĩa icoka rĩa 2022 waya gũkorwo nĩguo ũgũthũkia riboti ĩno na ti njũru ĩno nĩ riboti ya tũraria ũhoro wayo no mbere nene twambe twĩkĩrie tũgũkorwo tũgĩcokereria nĩgetha tũtenderie makĩria. Okuo rĩngĩ chivi thoko-inĩ ya Haolo kũrĩa tũkoretwo tũkĩmwenderia nduthi na ciringi kĩbao peke yake nduthi mũhĩrĩga wa TVS. Ona expert wa nduthi nĩ akinya kwana atĩa brother tire na ũru kwa marĩtwa njĩtagwo Tom George Mboro niĩ ndĩ sales executive wa kambuni ya TVS na ndikũ expectaga ũkinye na ihenya ũguo. Nĩ ndĩ na gatuthi ga TVS kũra jamu nĩ no gũpenya ũtiganu wa nduthi ya TVS na nduthi iria ingĩ twambia ũhoro-inĩ wa fuel consumption kĩnyiria nĩ kũnungĩra kanungagĩra gũcama no nduthi ĩyo yenyewe Kenya ng'ima ũngĩhũthĩra kĩ charging port charger any 24/7 ina fuel gauge ta ngari indicator ciake nĩ very flexible ati ona ũngĩhetũka kĩhuti-inĩ na ndũgakĩriganĩrwo as big as you are ndĩna gĩtĩ kĩ haha onawe no wĩiganĩre amwe ona mĩrigo no ũkorwo wĩ very comfortable nĩ karĩ warranty ũheagwo warranty ya mwaka mũgima on the engine part wow kana 30,000 kilometers wakeiguĩra kahĩko gĩtaithe kĩũria nĩ gĩkĩ how low can you go unaweza enda chini mpaka wapi bid now. Oh yes, bid muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njerũ ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe pio. Cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana paybill number 777892 account number wekire bid yaku arafu KTV dukeyohe na jamu nayu tuma ciringi 20 thaa ici todo auction irathira ica ikuhĩ. How low can you go? When COVID struck, the healthcare giver was becoming the first line defense after the public health measures had been overwhelmed. I was approached by Equity Bank to come on board and see what we could do to ensure the healthcare worker was protected to look after the Kenyans.
we said, let us sit down and go through virtually everything that was available. What had been made locally was not fit for purpose. Most of what we were getting to see that was fit for purpose was imported. So we asked ourselves, as the supply chain gets strained because the world was in limbo with the long supply lines, what do we do to ensure that when we ask for these supplies as healthcare workers looking after fellow Kenyans, we can have access to them? We were able to have a symposium with over 100 local manufacturers, assisted through the equity group, to discuss manufacturing with the specifications that were desired. We suddenly had things being made locally here, whereby we could walk to the factory, have a discussion on why this is not right, on how to improve. And I'm grateful also for the team of the specialist nurses and clinical officers, because we would make many journeys to these companies to have a look at the material, to have a look at the production. We made things that I myself would comfortably wear to look after patients that have COVID. That to me, it's something that really Kenyans should be proud upon. Farmhold Ventures Limited riu ni maragwitira Sunrise Garden Matu Phase 4 barabara-ini ya Kivandini Masinga bypass na ihutĩtie rami. Ploti-ini cia 50 by 100 na irendio na thogora wa 179,000 kuri urariha deposit ya 50,000 na cio ingi urihe kahora kahora gwa kahinda ka mwaka umwe. Ni turaheana discount kuri aria maragura cash o hamwe na chamas. Ni tutwaraga andu kuona ploti ici muthenya wa Wednesday na Saturday hatari marihi. Ndu wa horo makiria tucerere Ruiru Town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana tuhurire thimu kugerera 0700670220 warie na Shiko kana 0700667922 warie na Jerry. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Thank you. Niturathie na mbere na kwaraniria nginya guku na heshimiwa. Uhoro wigie niki maundu morire ku ni hatwatereire makinya nginya nyumba itu tutingiguithania tutingicira twi kindu kimwe niki giathire na mbere o mundu agucagia na hake niki giathire riu okoni riboti ino ya BBI tutingirugama tuge niki kiega nayo no tugire niki kiuru nayo kana atuga niki kiuru tutingihota gwika hathe tuge ati aya percentage igana ona ni njega igututeithia atia ta Wanjiku tigaru na ite ici ingi turaria tondu mweshimiwa tuthukite ni uhoro wa ite na atongoria tawe aria mararia marauga ni ite cia ha ne tuko tugikinya hau no mbere nyambe njokerie Julie Rwanda nigetha korwo gitumenyithio horo wigie hatumia akwaragia na atumia ni maroiga ni maimitwo mahinya muno ni tondu marona mareheririo bunge maratwaro Senate maroria na kuo bunge atia na kuo bunge ri ni matige kuga ni twehererio mahinya toria ringi kurakoragwo na nominations nigetha tuhote kuhingithio horo wa 2/3 riu gukora atiriri hari ici 70 iria turaigire iciratuika ni cikuongererwo ri wakinya kuria constituency igakorwo a responsibility ya ciama ati in terms of representation especially ya kuihuria the 70 slots atumia gender ni atuika atia ni atuika ni kwagia na equality in terms of gender representation na tukaiga atiriri gitigi kiona ni kiega gukira kiria kingi kia nomination ni kiega niki tondu ni ukora riria we nominated ri thauti yaku ri is not amplified much ni tondu gutire na resources iria uracoka gwika ki kurutira andu wira nacio huku kuri okiumite no riu we haha uguo wakorwo ni among the 70 wakorwo acio the magakorwo mari atumia ri ni kuga ati onao ni magakorwo na jahirira cia gukorwo cia jahirira in terms ya resources cia kurutira andu ki wira mashinani koguo nake agakorwo mubunge na nitukora maita maingi muno ni ukora riria turakorwo twina nomination seat ri kumwe ni uguthi ukaigwa andu ona matienda horo waku we ura represent you igakorwo ati we interest cia kuriu citigirwo interest cia kiama no riria woka ru umite mashinani ri ni gukoragwo naki na hinya ucio koguo atumia matige kuga ati ni twatuika ki ni twathathaurwo na ningi gwathi uhoro wa Senate ri na mheshimiwa akire na experience ya Senate I'll tell you Senate tika nyumba kau mahuthagia
kuga ati atumia ihi ni meherio ni meka atia na koguo atumia he maundu maingi muno BBI reka atia and then he undu wa bata muno tukwenda twariririe maita maingi ni ukora ta twita bururi ni gukoretwo no horo uyu wa suicides in the country na andu aria makome very much affected ni atumia ugakora ona we muthuri we mwana wa mutumia yeah we muyuthi we mwana wa mutumia koguo BBI ri ni raiga atiriri among the things iria marenda turenda gwika kiria go make sure ati twina mawatho megutuma this rate icoke thi ni psychosocial I think health bill so ino ni gukorwo igiteithiriria undu wegie mirimu ya meciria yeah na ni ukora maita maingi atumia ni makoretwo makiria ni undu wa maundu mau koguo he maundu maingi muno me thiini wa BBI maria turera atumia na tondu atumia ni meragwo ni atumia titarume arume maita maingi kungi gakinya ati ni egucenjia meciria ni gukorwo muiguithitie no mutumia ni tondu wa gukorwo ati ni tukoragwo twina undu uria wa kunyitirira ni gukora ati twathi na mbere na kuthikiriria aria maratuteithia guthathaura BBI kwina maundu maingi muno maraturora ithu twita atumia even after 2022 yeah haya thegio muhesh ukihutio hanini horo wigie Senate hena undu utio ha Senate undu atumia maroiga itici cia women rep turatwarigwo kuria Senate kego makiuga Senate tikuo minister arauma atianga maundu ta mariku acoka makogatiriri to ni tuguma Senate tonda na my sister nyageria gukorwa agitheria hauri makona tari ite maraimo thiini wa bunge gutirigite mundu aimitwe thiini wa bunge tondu wa mbere ni twambe tucokie ngatho ni ati twathie 50-50 Senate ini 50-50 Senate ini na kuu ni turauga county allocation igukorwo riu 35% tugacoka tukauga 5% ciguthi thiini wa wards ne ati atumia riu ni megukorwo na kanya ga ku debate o tarume uria mara debateaga na ku make sure ni ma vote na riu no mathie na mbere na ku make sure article 43 ya the constitution riu ni achieve tondu area ya health mae na maundu macio mothe niki ni devolved koguo ni megukorwo more representing ukira riria ni ndare Senate ni ura imagine uthondeke bill ucoke uthii uthaithe riu colleagues yaku tondu nio senators aria athure nigetha mathure bill ino ihituke na yet twari na bills njega muno hindi yo niguo ndathondekire motion iyo yari ya ino iteithagia NYS nginya umuthi uyu hindi yo niguo ndari na Nairobi University mandithie tuthondeke food security bill rora uria twaikarire tondu riri nduri na power ya guthie we mwenyewe na kuga already dina vote yakwa kogo ni vote ciganona ndiretha kogo one thing ati umuthi equal representation in Senate na ningiriri ora tukiugaga ite ici ciari thiini wa National Assembly ciari na a sunset clause ati cigukinya handu na gutire mundu uraririria hau nginya aria marauga tu atiratwira atiriri ni twagithire tukiera andu a BBI ati ite ici ri ongerera sunset clause basi ithie more than 20 years because she hakwe gukinya sunset clause na ithire then what next koguo wa mbere ni twambe tuoyo ya Senate tugia atiriri thegi muno andu a BBI ni ku make sure twina 50-50 thiini wa Senate riu ni tukenya National Assembly ino irarehe thina National Assembly it is very clear ati gutire hindi tuguthie turikie twambe twike githurano tumenye ni atumia igana mathuro thiini wa single constituencies tucoke tumenye riu top up ikuhana atia and the top up igukorwo na the same top up uria twikaga thiini wa counties gutire hindi ndirenda kwira andu tutige kuhenania we ko ndurenda BBI tiga kuoya ndeto cia atumia wehenie hau tondu tutie turakinya hau nigetha tuke tuge twaugire aca turauga atiriri thiini wa top up ya National Assembly no muhaka igukorwo ho tugacoka tugoka ta atumia the next gain iria twinayo thiini wa BBI ni ati article 43 riu turamiaririria na hau neho turauga ndeto cia atumia ciothe
thini wa constitution is under article 43 ini ne gugwita to hinyie makiria to rero matha maitu ne ramenya ni mainikiriria na ndenda gukunengira Julie ndagike mu korwo kiuga kiyo kia muthia tuhutie ci BBI utekuriganirwo kanitha munini wa mutongoria wa bururi na aria mareithagia mahio ni monanitie gukomena murugamo wao kiumbe wa kuregana nayo undu mwe andu itu mekwenda mamenye ni ati tigani uria andu atati marahura inegene makahura inegene ndio no ni ndiraigwa ni marenda mbia cia campaign cia 2022 koguo no mwaka meke atia menyitie kahinda gaka ni mbeca marera ni mbeca marera uria kuhana ni atiriri ni twaiga process ya BBI ri kana mendekithia maria mehori ni kuri maundu maria marahutia constitution na ni kuri maundu maria meguthie direct bunge mathie kuria bunge ri maria maretwo legislative ri ni ugukora hena kamwanya kau ga ku debate koguo it is at that point tukumoria atiriri angikorwo fio mena interest ya Wanjiku at heart kana mena interest ya mundu wa Central Region ni matuteithirie ki how legislative bill ni no guku urakora ni kugucanio ni is a delay tactic and I think atumia na andu a Mount Kenya ni tondu ni ndira mahoya muno ni tutige gwikirwo siasa-ini cia 2022 twambe twinyitirie kiria ki BBI ni twikinya 2022 ri oria ugathie ri tukamenyaga twina ki twina kandi muhuko kiugo kia muthia no twire ni kikiuru na inyu atongoria tondu ndauga inyu tondu nawe mutongoria tondu thina uria wikuo wa BBI wi gicigo kia Mount Kenya na no ko turoiga niguo turateithika na kiugo kia muthia kwa kia muthia ni kwira andu a mucii thina we kwanyu utie kundu kungi bururi uraigwa makiaria ndeto ingi ginya o ku murauga president wanyu 2022 ndirona makiaria undu cokai mucii mwiyurie niki gutie mundu ramuhura no inyo murehura no inyo muraria ginya andu makarigwo he kagwathire atia guku na ni inyo mwathia mukonania andu ni ati twamba kuruta biashara twamba kuruta wira witu tugacoka tuguka maundu maya ma governance no riu this time round ni opposite inyo ni muoerera kindu gitari ho kia bara ndacokera na nguhingo uguo gutie mundu uhingite mundu gwake mucii muthenya uria ugakinya 2022 ukira uthie uhure kura yaku uria urenda no abotigane na macio tondu we no wokera gutie mundu ungi ukamuthondeka president no we koguo tiga gutua na kuhuthira kaundu kau na gutire bara tondu kwena president thaici na egitiine eterera bara ya 2022 abo nyite BBI abo menye interest cia bururi ikoragwo interest cia andu rora interest area thiini wa BBI na wewe urie how mundu wakwa ciana ciakwa generation yitu igatura atia andu a kanitha ni njui mutirahura kana mutirauga ni mwaruta ndeto iria muraruta riu murore draft iria iroka na gwiciria ina maundu macio mothe muroririe thank you muno no wega muno makiria gatho cia mwanya tondu okorwo mugitigera gukorania na ithuĩ tuma na Julie Waweru ane muthathori wa maundu ma kiuteti tuma na muheshimiwa wa Beatrice Rachi na ndio kimuya kana korwo senator ali speaker wa guku Nairobi na no tuguthie na mbere na gukiunanira njungwa nao na nigetha matuteithiriria kumenya haria tutakioni cia tumia ndingiaria no riwo moka haha ni megutwira maundu ma maroretwo na njira iriku Pastor Mankush mena wangeci niyo maracokereria reke nengererie mwaro uyu wangeci nigetha nake akora gitutireva wangi tukorwo tugikireithio cia kiroho no mbere nene gutige na thuguri ngwai. Thank you ni sana.